othe ngatho na wakere ni kuherera ari othe tungikorwo tutihitie tondu Mbimiti ti mundu wa haro. Mbimiti ikaraga raini yake na akaikara raini yake muno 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 muno. Miaka yothe ndanakorwo Facebook agakuma riria ndanjiri ndireciria ni bara ya keri imwe yari kani no ino riu iratuthukite muno na ucio ti muthoni. Number 2, nie ndire na thina na kiria giothe kingiandikwo kana kiugwo. Muthenya wa Wednesday ni kwari na stress cia athikiriria na ni nyandikitwo wira ni muthikiriria ya empowerment na ya boso kana uria mungiciita na ni heagwo maoni ngathikiriria na ngikirwo horo wa boso tweka mathabu na muthikiriria nyamu icio ikiaga kuingira na ngihurira reporter witu wa Murang'a na to ucio huragira reporters randomly ndaigwa kwena undu na Ikuru ngahura undu na Ikuru affordable houses ndaigwa kwena K, but maybe why there's a friction na no ega ku put that categorically onakorwo ni ngauga rucio ni ninde narata aingi muno thiini wa thirikari na ni njega tondu mundu aruta wira kuri ari na ndire handu tuingiranagira na aria marutaga wira thiini wa thirikari aingi asudi acio the muthoni wa Kirumba aka Baby Top ni hereire mundu o wothe angikorwa hitiirie through miario iria erega kurekia live magicokanya na murugamiriri wa atumia akaunti-ini ya Murang'a niwe Betty Maina thutha wake gukorwo agitetera Mukenya na kumwaririria hindini riria thithi na mbere na kwatiyo ni ngarama iguru ya muturire. Akenya kuma ng'ongo na makiria gicokia Mount Kenya ni makomithitie economic empowerment irathi na mbere guku bururi-ini aingi makiuga indo iria maraheo ni mucere mboco na ciringi 200. Ni ndeto nyururitio na njira nene muno guku gicigo-ini kia Mount Kenya. Wanjiku wa gicigo giki akiongerera na kuga ati ona mboco iria maraheo itirahewo na maruga. Mwirore tukirora economic empowerment ya gicigo kia Mount Kenya na Kapsaret kwa mubunge Oscar Kipchumba Sudi haina big difference undu uria watumaga Kenya matigwo magegete mategwitikia thutha wa kuona macini matangi posho miru gatagati ka ingi nyingi ikiheo muingi kana Wanjiku wa gicigo kiu. Mwena-ini wake Karangu Muraya ni akorete haceke muno thutha wake kurekeria post rurenda-ini rwake rwa Facebook gikuti uria andika privileged to attend and to be one of the performing artists at Kapsaret Economic Empowerment. Thank you Engineer Oscar Kipchumba Sudi for the invite. Na ni post yatuma muingi wa gicigo kia Mount Kenya wabururuke muno thiini wa comment section thutha wa kuona indo iria iraheanwo gicigo-ini kiu ni cia kirathi kia iguru gukira mboco na mucere iria o maraheo na matongoretio ni muthoni wa Kirumba aka Baby Top. These are some of their comments. Ugaturehera maboco tugakuhura nacio waneo maboco na ibiriti ndugaturehagire benchmark there Karangu Muraya ni waigua. Now see the difference between Kapsaret's empowerment and unhygienic bins you brought your home area people. It's time to use common sense Kenyans. No ni urata wakwa uthiraga thaa 4 cia rucini kinya thaa 8 ndaigira kuma thaa 4 nginya thaa 8 ndi murata na muthikiriria wa guthikiriria muthikiriria kana ni kihika wikiri undu kana ni utumbi kana ni wa muratha kana ni metho kana ni feithi kana ni kagucia kana ni beti kana no utire mundu itange question for the listeners. Na hau ni tukorwo tunywete muma na arata akwa tuma thaa 8 riu ni turanie urata tuingira thaa 4 nginya thaa 8 wira ucio ni wa muthikiriria gutimakanagia kana ni thirikari ino kana ni ria yari ya Matiang'i. We call out those leaders. Daumira ka Wanjiku akanjuria guthire gwikire governor whoever MP ministers name it. Na ogonugo maundu makihana mwirori wa Kikuyu Hot News TV thie na mbere na gusubscribe tugakoragwo wa mbere kunyuma marahanika guku bururi-ini mari mahiu matari marahora minyo ni bari ya Nyaminya Magagae. Stay tuned for more updates.